Maria tukuhareirie inoro hwaine. We ask everybody, Kenyans of goodwill, right from the families, with all other Kenyans, to have this moment as a moment of reflection, a moment of wanting to serve the Kenya we want in the best way possible. Mwago wa Christmas kunyita thinga etikia makiurio gukoro muharine wa mbere kuruirira ihoto ciari ake. Kahua ka Edia anye makwirua agendi makifarita nyajara-ine ukunguiri-ini wa mambura. Athigwi kora gitago-ini kia muhatikano mari ihenya-ini ria gukinyira ukunguiri matura-ini. ODM hoye! Mutajipanga vizuri kama ODM. Mutasimama imara. Na mupange chama isimame imara. We don't owe Ruto any debts. Hatuna deni za Ruto. We shall miss you. Jacob, we shall miss you. Na nitogo gutariria mwegari urira wote ti bururi-ini mieri 3 kuma riria Raila Odinga akuire. Merry Christmas. Okuria guothe watinda gikuguira guciarwo gwa kenge Jesu Kristo muthenya wa umuthi icagi-ini mikawa-ini matura-ini guku bururi-ini na nginya kungi nja ya bururi wa Kenya. Merry Christmas. Njetago muriki wa mucoki ithuĩ tũrĩrĩie thigũkũ itũ ya Christmas gũkũ nĩgetha ũikare ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa mohoro maikaire. Tũrĩ hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũrĩ na njĩra ciĩko nĩ twĩthagathagĩte gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra na ũrĩa kanitha wĩrĩte mũingĩ na etĩkia igũrũ rĩgiĩ kũmenyanĩrĩra na kũririkana. Tukianjĩrĩria baba mũtheru Pope Leo wa 14 hamwe na atongoria angĩ a makanitha ngũrani nĩ matongoretie etĩkia harĩ ũkũngũĩri wa gũciarwo kwa mũhonokia Yesu Kristo mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas. Makĩrekereria ndũmĩrĩri ya Christmas, athĩnjĩri Ngai nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra arĩa matehotete na gũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩtetera ihoto cia arĩa nao mahatĩrĩirio na nginya gũkorwo makĩrũmia wĩtĩkio. Wambui wa Macharia no atuhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa Christmas na riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa St. Peter's Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican makirima andũ meyumĩrĩtie gũkũngũĩra mambura ma Christmas. Andũ matanyihĩire 5,000 arĩa matano na mweke wa kũingĩra kanitha-inĩ thĩinĩ matinaga kũrũmĩrĩra mitha ona thengia wa mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio. Ndũmĩrĩri-inĩ yake baba mũtheru Pope Leo wa 14 orĩtie Kristiano thio helps us to recognize humanity in every new life. Gũkũ bũrũri-inĩ kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica ona kuo mũingĩ no ũkwĩyumĩrĩtie gũkũngũĩra mambura maya ma Christmas mbere ya mathiĩte ndia-inĩ. Mũthikabu mũnene Philip Anyolo akĩũria atongoria arĩa nĩ hamwe na ateti kũhunjia thayũ na gũtigĩrĩra maũndũ marĩa mareka nĩ makũguna mũingĩ ĩndĩ ti nda ciao kĩũmbe. We ask everybody, Kenyans of goodwill, right from the families, with all other Kenyans, to have this moment as a moment of reflection, a moment of wanting to serve the Kenya we want in the best way possible. I want to say thank you. Mĩario ĩno ĩgĩkĩrwo ritũ nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha Gatoleki Diocese-inĩ ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria ũrĩa ũrĩtie atongoria na a Kenya kweheria nduma ya ungumania, mwĩtĩo na mwĩyendo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ na ithenya-inĩ rĩu rĩihũrio na mwĩhoko wa rũciũ rwega rwa wendani ũrũmwe na thayũ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa kuona atĩ mwĩhoko ũcio turarĩrĩria to mwĩhoko ũguo wa mĩario, mwĩhoko ũtarĩ na kĩndũ, ũtarĩ na ũrikĩru, nĩ mwĩhoko ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩkĩra hinya na gwĩkĩra magũrũ. No kũngũĩri ũyũ ũgĩthiaga na mbere, aingĩ no marahinyĩrĩria thirikari kũmũrĩka kerĩ na kũrũnga woyani wa arutwo arĩa maraingĩra senior secondary kuona ũtigĩte aciari aingĩ na kĩrĩro. Ya wathurire ena right
ya kuthie kuria athuri agikoni anyitite points icio na ndagatwarwo ni undu wa itua ria thirikari atuo ni undu wa itua ria ciari na kemwene. Girifo tera Inoro TV retwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Egyo abo ina ripoti yo no kugwira icio githiaga na mbere andu no marathi na mbere na gukua mitino-ini ya farafara. Andu atatu ni makuirire mutino-ini wa farafara uri ohanekire itura-ini ria Kedoa farafara-ini ya kuma Kericho guthie na Ikuru rucini rwa umuthi. Kuringana na ripoti ya maafitha a borithi, gari muthemba wa Probox iria igukuite athii atandatu niyo ikwerekeire mwena wa Kedoa mbere ya kuguthana kiongo gwa kiongo na lori iria nayo guthiaga mwena wa Naikuru. Kuringana na maafitha a borithi, kurekwirwo ndereba wa ngari muthemba wa Probox aya gukorwo auma muriu na igukuite andu a nyumba imwe aria mauma ikeno hamwe nao. Mere andu acio atatu itwarirwo mocarĩ-inĩ ya thibitari ya Londiani. 4 succumbed to injuries. Others are at the hospital in serious condition. I would like to urge the Kericho fraternity and Kenyans at large to be very cautious during this season and not to drink and drive, because that is what we suspect caused the accident. According to the evidence that we got and the eyewitnesses, it is suspected that the young men were intoxicated. Tugucamithirie ripoti tukurehera na njira ndikiru mohoro-ini maitu ma thaa ithatu. Gikuo kia Raila Amolo Odinga gicenjetie uteti wa bururi wa Kenya na njira andu aingi matarerigiriire na kana giacungiriirie uteti kana ateti karundo ari hamwe na President William Ruto gucoka metha-ini na gucora ndama ciao weru mwerekere-ini wa githurano kinene twerekeire kia mwaka wa 2027. Wairũ wa Nyambura ni arathathaura. Round the Bay of Mexico, where the sun shine daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am. Gikuo kia Raila Amolo Odinga kianĩrĩirwo rũcinĩ rwa tarĩki 15 mweri wa 10 mwaka wa 2025. Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ nĩ mĩeri 3 tu kuma rĩrĩa akuire tondũ maũndũ maingĩ mathingithĩte makĩria kĩama-inĩ gĩake kĩa ODM na mwarĩre-inĩ wa ndama iturwa-inĩ itiganĩte mwaka-inĩ wa 2027 na makĩria gĩtugĩ-inĩ gĩake gĩa ũteti kĩa Luo Nyanza. Mheshimiwa Rais sasa akiweza kupeana heshima zake. Muthenya wa mathiko make, President William Ruto nĩetĩkĩrire atĩ nĩwe warĩ wa mbere kwambũrwo nĩ gĩkuũ gĩkĩ. Athathauria maũndũ moteti manyitĩrĩire atĩ thutha wa mwambũrũrũko wa andũ ethĩ mwaka-inĩ wa 2024, thirikari ya Ruto nĩ kũhorokera yahorokeraga na yacokire kũhonokio nĩ ndũgũ ĩrĩa Ruto atumire na Raila Odinga thutha ũcio. Mũbango-inĩ wa kũhagũra Rigathĩ Gachagua, Ruto ehokire guoko kwa Raila Odinga kũibaibia namba cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ na nĩkĩo gĩkuũ gĩake kĩarĩ igũtha rĩnene. Many commentators in the newspapers and in the media say this is a very big blow for William Ruto. Yes, it is. It is. Rifotio na njira jarari, njira nyandanduku, njira ndikandikeru egukinyira mohoro-ini maito ma Inoro thaa ithatu. Tuko tugicemania na Wairũ wa Nyambura. Tugithii na mbere namba nene ya Kenya ni ikinyirie nyanjara-ini itiganite cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkũngũĩra mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Christmas. Akenya arĩa twaranĩirie nao ni matarĩirie atĩ mwaka ũyũ matuĩte itua rĩa gũkorwo magĩcera nyanjara-ini cia nyamũ hamwe na bamĩrĩ ciao nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao gũkorwo makĩremererwo nĩ kuoha thabarĩ cia gũthiĩ icagi-inĩ, ũguo magatua itua rĩa gũikara mataũni-inĩ na gũcera nyanjara-inĩ. Na ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria, oho nĩ kũrĩ na Akenya angĩ arĩa matuĩte itua rĩa gũcera mĩkawa-inĩ ĩtiganĩte hamwe na nginya kĩharo kĩa Uhuru Park nĩguo kũrĩanĩra na bamĩrĩ ciao handũ ha kuoha thabarĩ cia gũthiĩ gĩcagi.
Muhatikano munene wa ngari na andu niguo watinda ukiyumiria nyanjara-ini itiganite cia nyamu na makiria runyanjara-ini rwa Nairobi kuria andu mambiririe gwikinya thaa 2 cia kiroko niguo gukungwira mambura ma mwaka uyu ma thiguku ya Christmas. Akenya ingi aria mwaka macerete nyanjara-ini maugite matuite itua riri kumana na thogora wa iguru wa muturire uria ugiririirie mohe thabari cia guthii icagi-ini. Kajuge guku tukire thaa 4 tuona tuke tukenere kuona nyamo handu ha kwinuka gicagi tondu thogora wa muturire wi iguru weka mathabu kona fare irarihio maita meri no ria rihagio tukona handu ha kwinuka gicagi tukamatumira kira kinini twinakio icio ngi tuoka gu spend guku gukenera kuona nyamo iria tutari tuona kona giraffe kona simba muruthi tukona ngari na indo ingi nyingi gitumi kianjaga kuthie gicagi ntondu thogora wa muturire wi iguru muno fare iguru indo cina goro riu twakena no tukire guku. Ona thengia wao kwaga uhoti wa gucera icagi-ini Akenya maugite matingirira amu ni makenereire kwiyondera nyamu itiganite na oho ciana ni canjamuritwo na igathoma ciigie mithemba itiganite ya nyamu cia githaka. Uguo ndaiga njuke guku njurure turure na mwana wakwa tukionagira maundu mega. Ni twakena muno ni twa interact na andu ni tweyonera guku ni guthaka fiu na twahura tubica twakena tuinuka tukenete. Moment of Christmas. Maya magithiana mbere na onjoria anyama mwena wa Kamakis ni makongwire mambura maya makiuga ni hindi kahua kau keruhite amu Akenya ingi matinainuka icagi-ini ta miaka ya na hau kabere undu urio mareheire baita nene. Tukirigithia na last year andu ingi matinainuka tondu ona kuringana uria murona flow ya andu ingi me guku kuguo ni kuringana na uria maisha mahana kuo ni kuonania ati kwega andu matinainuka ni tukenaga andu matainukite tondu at least ni marehaga kanyamu muturire ni andu ni mayinyitwo muno andu matinukite bei ikaica ni undu wa kiria fare makarigwo ni ati riu makona kaba moke guku marirax tumacinire kanyama wa kanini ga family undu na 2,000 ni ekuhota kuhunia family yake ha exit 11. Oho ni kuri na Akenya angi aria nao matuire itua ria gucera mikawa-ini itiganite na family ciao niguo gukungwira mambura maya guku no angi magitua itua ria gutwara ciana igacanjamurwo kiharu-ini kia Uhuru Park Nairobi. Ni makumi ma Akenya aria matinda magikinya nyanjara-ini itiganite cia nyamu muthenya wa umuthi niguo gukungwira mambura ma mwaka uyu ma thiguku undu uria andu aingi maugite mahimbiritie kumana na thogora wa iguru wa muturire uria ukoretwo ugumire andu aingi mwaka uyu. Gikwendithiria mambura mega ma thiguku ya Christmas kuma runyanjara rwa nyamu rwa Nairobi county-ini ya Nairobi ni njitao Kate Muthoni. Egio Kate ripoti mabura mathiguku mokaga noguni kana hathana ya biacara kuringana na rira ria wonjoria riria riri kuo ihinda-ini riu mwena wa Magumu kuria flyover Kinangofu thiini wa kaunti ya Nyandarua na biacara cia gucina nyama maugite kahua kao ni keru kuona athii maria kora muhatikaini wa ngari barabara-ini ya kuma Nairobi guthie kuria Naikuru na maramba kurugama mwena ucio kuhitang'ara na inuku cia nyama cia njino. Mwandigito mohoro gwitwo Simon Ngure ni acerete mwena ucio neno ni riboti iria atuhariirie. Tauni ya flyover Kinangofu Nyandarua yoikaine muno kumana na wendia wa mboga na matunda o hamwe na heho nene iria ikoragwo kuo no indi riu ni igite na igweta rero hindi-ini ya mambura ma thiguku kumana na wendia wa nyama cia njino. Ndutaga wira ha flyover wa kwendia nyama cia mburi cia nguku na ni tucinaga choma oguo urona hau na tukaendia fry hene ngitagwo funika hene ngitagwo shemusha na ugakora ni turacina nguku tukamendia ichoma na cia gutherukia ndo maundu mau mothe magakorwo me mega. Nyama ici ni cia mburi iria ciguragwo ukabi-ini na ciendetwo muno ni gukorwo citari hinju ona gutuika muhihiria wacio ubataraga mundu uri na umenyo wa mwanya. Kwa ihinda riri tikuru muno toria kurari kabere tondu customer ni maragi gukoka ona gutuika ti ta mwaka ucio ungi riu kwa mahinda maya no twendithirie customer citu Christmas njega na thiguku ihinda riri ni turona ni cenjetie tondu ti riri ageni marakoragwo mekuo kwa wingi
nä ndä rona å ndå nä å kunderete kaå ndå no å ndå å rä a tå rathiä tå cenjetie bura ä no itå rä nä atä tå tiraguthå kä ra ta kå rä a kä kopä ithuä rä u kå ringana na service iria tå raruta haha rä nĩo marerehe thengi ya gũkorwo kũrĩ na mbucĩrĩ nyingĩ mwena wa flyover mũgarũ na kũndũ kũngĩ ta Kikope kũrĩa endia magucanagĩria agũri gũkũ agũri nĩo merehaga magucĩrĩirio nĩ mũcingo wa nyama kũringana na mũhĩhĩrio na ikĩro cia ũtheru rĩenderio-inĩ. Thiri ya ku maintain customer nĩ kwĩhokeka na kũruta wĩra mwega ongorwo nĩ gũthima ũramũthimĩra kiro agakora nĩ kiro rĩu hatarĩ na akaiganĩra ũguo kwĩhokeka nĩ kĩndũ kĩa bata wĩra-inĩ maundu mau ugakora ni mathi wega na customer ne iganira ni aigua kindu kiu gikiega ni kirugitwo wega murugire bado naguo ni umataga. Athii aria makoretwo makirugama kũrĩa nyama maugĩte nĩ mũtugo wao gwĩka ũguo makinya mwena wa flyover kuona no hinya mũndũ gwĩtigithia nyama cia njino. Nĩ koretwo ngiũka kwa ihinda na ngaigua mũrugire wao wa irio nĩ mũrugire mwega mũno. Quality yake irio ciao ndũngĩringithania na mbucĩrĩ iria ingĩ marugĩte na quality igũrũ mũno wenda gachoma gachemusha gafuraĩ. Thengi ya gũkorwo harĩ na mbucĩrĩ nyingĩ cibuatanĩte na njĩra nene haha itũũra-inĩ rĩa flyover Magumu Kinangofu kaũntĩ ya Nyandarua ndĩramenyithio thiri ya gũkorwo na biacara njega nĩ gũcina nyama ĩtarĩ na kĩrĩrĩmbĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma flyover Magumu kaũntĩ ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Thengi mũno Simon Gure nĩ gũtũma tũmerie mata tũrĩ o gũkũ studio. Athii amwe nĩ mekorete hatĩka-inĩ ya gĩtango kĩa mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Thĩka makĩria arĩa mekũhanyũkaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ icagi-inĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas. Mwĩro wa aingĩ ao wa gũkinya gĩcagi tene ndũnakinyanĩra thutha wao kũhũthĩra mathaa maingĩ mũhatĩkano-inĩ wa ngari mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩ nakuo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kaũntĩ-inĩ ya Nairobi mũhatĩkano wa andũ ũmũthĩ wa kunderia kĩharo kĩrĩa gĩkoragwo na wariĩ mũnene rĩrĩa gũtarĩ na mambura. Maina wa Kĩhara nĩ atũcorera mbica ya ũrĩa gũkũhanaga. Ũmũthĩ ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa gũtiriha mĩhang'o ya thabarĩ cia gũthiĩ icagi-inĩ ũkũngũĩri-inĩ wa mambura ma Kirithimathi. Hĩndĩ ahũthĩri a barabara nene ya Thĩka matiuma na mũnyaka kuona mũhũthia wa thabarĩ ũmerekeirie mũhatĩkano-inĩ mũnene wa ngari, amwe makĩhũthĩra mathaa maingĩ handũ harĩa mahũthagĩra ndagĩka nini tu. Amwe maugĩte gũkorwo kwao nĩ hakuhĩ na Nairobi kũrĩa macaragia ũboco wao mũthenya ũramahete hinya wa kũroka tene kũnyitanĩra na endwa ao. Hĩndĩ rĩu nĩ marerira matua maya kuona matigũkorwo na ihinda rĩiganu rĩa gũkenanĩra. Maya magĩthiaga na mbere magana ma andũ macemanĩte kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ mũciĩ wa Nairobi gũceria ciana ciao arĩa matahana ta gũthiĩ icagi-inĩ kũnyitanĩra na endwa ao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano wa andũ gũkũ Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Thengi mũno Maina nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo famĩlĩ ya ndagĩtarĩ ũmwe ũrĩa wanyitirwo mĩgwate mwena wa Somalia nĩ itoi cia Al-Shabab na ũrĩa ũrorete kũnina mĩaka 2 kuma rĩrĩa anyitirwo mĩgwate nĩ ũrĩtie thirikari na rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri-inĩ rwa UN gwĩka mĩtũkĩ na gũteithĩrĩria kũhonokia mwendwa wao. Famĩlĩ ya Ambrose Kimiti yugĩte mageria mao ma gũkinyana na ũrũgamĩrĩri wa UN hamwe na nginya thirikari nĩguo kũmenya ũrĩa mwana wao angĩrekererio matirĩ magĩa na maciaro gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ. Video ya ndagĩtarĩ ũyũ nĩ ĩrĩga gũkorwo ĩgĩtambio kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria agĩtio ũteithio na gũtumũra mawoni ngũrani igũrũ rĩa kĩrĩa kĩgirĩtie thirikari ĩmũhonokie kuma moko-inĩ maitũ icio. Peter Mwangi nĩaratarĩria. Family ya Ambrose Kimiti, ndagĩtarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 45 yũrĩtie thirikari ya Kenya ĩkĩnyitanĩra na rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN gwĩka mĩtũkĩ na kũmateithia kũmũhonokia kuma moko-inĩ ma itoi cia Al-Shabab. Gũtuĩkaga Kimiti marĩ na andũ angĩ arĩa manyitirwo mĩgwate kũrĩ tarĩki 10 Januari ya mwaka wa 2024 thutha wa ndege yao kũgĩa na mũtino marĩ mĩhang'o-inĩ ya ũhonokania bũrũri-inĩ wa Somali. Our helicopter crashed on 10th January 2024 inside Al-Shabab territory during a medical evacuation mission. After our helicopter crashed, we communicated with the United Nations, but unfortunately no rescue team showed up to support us. Tuthiĩte wabici nyingĩ
tuthiite wabici ya Foreign Affairs na tukageria kuona andu kadhaa magatuhe mwihoko no twatuirie tukona gutiri undu mugeni tukenda gukihoya andu a UN kana no matuteithiririe Bruce na aria angi manyititwo nao mamarekererie tondu kiriro kiu twinakio ona ciari aciangi ni twinakio kimenakio. Nyina wa Kimiti Margaret Wairimu mari na muru wa nyina uria mukuru Martin Mwangi mataririe mageria maria makoretwo namo magukinyirana na uria mwana wao angihonokio. Makiaria na andiki ya mohoro kwa mucitura-ini ria Kiendege Ndaragwa marenda thirikari mateithiririe kumuhonokia na kumucokia na mucii ihoya riria Kimiti aikitie thiini wa video iria nyagitio nenda-ini cia ukinyaniria na gutumira mawoni gatagati ka muingi makiria kiragiria UN na thirikari cingirire kumuhonokia kuma moko-ini ma munyamaria. Tukamakaira ka matuteithie mwana ucio akarekererio na ni tondu mwana ucio ndathiete kuu gwika uru athiete utungata manyitirwo makiruta wira wa guteithia muingi na guteithia kundu kuria kwina haro. Oguo mami auga ta family na ciana ingi ciothe ni tukunyitana na thirikari na andu a Kenya othe awendi mwega tuteithiririe kurehe Bruce mucii. We felt abandoned. We feel that the United Nations has failed us completely and has done nothing to secure our release or ease our suffering. No mataririe kigiriko kiria makoretwo nakio guku makimugana ta mundu mumadu na mweheani wira-ini wake. Riboti Inooro TV kuma itura ria Kiendege Ndaragwa guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Thank you, Peter Mwangi na riboti yo tukire na mwihoko family ni ukorwo igicokererwo ni mwendwa wao. Toba tuikire ukinya hau tukinyite ndugathenge mitambo-ini twacokereria na riboti makiri. Kila kitu kibao na discount kibao. Key festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com now shop sai. Citizen Duka, share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Open your KCB mobile app and click on loans. Click apply now on the KCB mobile loan. Confirm your loan limit. Set the amount, duration and the destination account. Click apply now. Confirm the summary and click request loan. Enter your PIN. Download the new KCB mobile app today. Thigũkũ ya Christmas ni ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua na mbemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩra distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Mũrĩega, ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ugitua matua ma kugura mugunda gĩa na ũbacĩrĩri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tugakuhe shopping voucher ya thigũkũ. Tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhurira thimu namba 0708
00009. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ena gikeno ege gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Donire garida, donire garida. Shadia ga Juja Farm, Shadia ga Juja. We serious about the Juja Farm in Jerusalem. Juja Farm, ni komodo marahanika. Christmas ye no. Fahari umso na ofa ya kulikia mwaka ya 695,000 or brought. Wotengera na turatengera tondu farafara nirekeri urami riu ninywe kuma Juja Farm kwenderea ene gutukinya na rua broti stana thira title deed cierede na kuona broti ni free na gukinya ni ndeka 22 kuma Thika Super Highway. Kwa uhoro makire tuhurire thimu namba 0704 00011 kana tucerere Eastern Bypass iguru ya Naivas ya Kamakis 3rd floor room T7. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Nĩtũcokerie tũkamenyithia marĩa mangĩ mahanĩkĩte. Ciĩko cia ũhũthĩri mũũru wa nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩ ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ, ama makĩhũthĩra nenda icio gũthũkĩria arĩa angĩ marĩĩtwa. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ Charles Karondo nĩ ũrĩtie Akenya na makĩria mũno andũ ethĩ gũkorwo makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria ũrĩa kwagĩrĩire na njĩra ciramaguna. Ciĩko cia ũhũthĩri mũũru wa nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu ikoretwo ciakĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa andũ amwe makoretwo makĩihũthĩra kũmenereria na gũthũkĩria andũ arĩa angĩ marĩtwa. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ Charles Karondo, atarĩirie atĩ gũtabania ciĩko ici nĩ mahĩtia na mũndũ no atacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ndĩna rĩtana kũrĩ the young people tũkorwo na ũigĩrĩrĩku tukihũthĩra ng'enda citũ cia mitambo itũ, because if you do not have responsible use ya social media tũrathiĩ tũthũkĩtie bũrũri itũ. Orĩtie Kenya makĩria andũ ethĩ kũhũthĩra nenda ici na maũndũ mena ũguni kũrĩ o. Let us be responsible, tuhakikishe tondũ nĩ tũgĩte na chance ya gũkorwo twĩna technology tũmĩhũthĩre wega. Arĩtie mwena wa Kambĩrũ wa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ hĩndĩ ya gũtuga ikari matanyihĩire 2,000 na thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, gũkũ magĩcakaya kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Tarĩu nĩ ndĩraigua hũtĩte, nĩ ndĩrenda kwamba thukuru mũtĩ wa ngima ndĩrona haha, ndĩraigua ngĩkena mũno. Thirikari rĩ tũkũmĩhoya ĩgũithie ngarama ya maũndũ maingĩ mũno, tondũ tarĩu no raigua nginya andũ angĩ makiuga matikũinũka thigũkũ. Christmas nĩ ikoragwo na ikeno nyingĩ mũno, no rekei tũmĩhũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, twĩtĩkĩre kũnyihanyihia ikeno na arĩa megũtwara ona Ngai barabara mamenyerere mĩoyo ya andũ. Oroho abitha ũyũ nĩ ateteire thirikari ya President William Ruto, akiuga no ithiĩte na mbere kũhingia ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ wa bũrũri. Ndĩna mwĩhoko maũndũ maingĩ marĩa thirikari yeranĩire makoretwo magĩthiĩ na mbere mwaka ũyũ ũroka nĩ magũkorwo makĩoneka magĩtuĩka ma kũhinga na gũkinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambĩrũ wa Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
mabura-inĩ maya ma thigũkũ reke tũkenerere hamwe nawe gũciarwo kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo tũgĩkũnengereria mwago mama wa thigũkũ ũrĩa tũkũharĩrĩirie muoyo mũrata wakwa muoyo wĩkenere na wĩng'aũrĩre ũkĩrorera thinema citũ cia Christmas nĩ gwathakara mũno gũkũ na magemio maya mothe ma Christmas ndĩrenda ũnengere mbarathi nini wow. Reke mwago wa Christmas ũkũihũrĩrie thayũ hamwe na gĩkeno nayo mĩgambo mĩthuranĩre wega ma ĩkũinĩre nyĩmbo cia Christmas igĩtonya ngoro-inĩ yaku gũgũthuthĩra na gũgũcanjamũra mwago ta ũyũ wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inooro TV. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Kũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas ya mwaka ũyũ na njĩra ũtakariganĩrwo mũkawa-inĩ wa Sports View Kasarani. Ũka na famĩlĩ yaku ũkenerere irio nduge wega, mĩthako ya ciana na swimming. Naguo ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa thigũkũ ya mwaka mwerũ kwĩna fireworks na nĩ ũgacanjamũrwo nĩ DJs ngũrani na bandi. Gwa gũkoma nakuo nĩ kũgũithia thogora biũ. Kũingĩra na parking nĩ free. Sports View Hotel Kasarani, country tranquility in the city. Jetagwo Solomon Mureithi wa Maina kana Solo ndĩrenda kwendithĩria we mũikari wa Mathĩra thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ ndĩroria ndereba wothe emenyerere bara-inĩ tũkinyie andũ aitũ na thayũ. Na tondũ andũ aitũ mũriganio wĩtha nĩ ngũria andũ aitũ othe ũrĩa mũrathime aririkane ũrĩa ũtarĩ. Kahinda-inĩ gaka tũra celebrate thigũkũ na gũciarwo kwa Kristo ona wendo wake tũũtheremie. Naguo mwaka mwerũ Ngai witũ amwaramĩrie mĩhaka ũrĩmi-inĩ na biacara-inĩ cianyu ithereme. Nacio ciana citũ ciacoka cukuru Ngai aciĩgitĩre na aciemenyerere. Merry Christmas and a Happy New Year. Kafasolo. Towns Technical Training Institute ne college ithobithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Peters Plaza, hũra thimũ 0707 490 390. Kiharu harĩa gĩthomo kĩambatĩrĩtio ikĩro makĩria maendeleo mathiaga na mbere. Mheshimiwa amefanya vizuri sana kuinua kiwango cha masomo. Dede Nyoro nĩ ũrangwenda kumuhĩmbĩria. Mheshimiwa Dede Nyoro naweza taka kumshukuru. Tukenete pia ni mheshimiwa wetu. Kwa majina ni Dede Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Krismasi njema na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio.
hihi we hau na ni ũrathinĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, barabara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Tugiathie na mbere na mohoro no kumana na mathaa turikiri hau tucemanie ringi ona cihanda thaa ithatũ tuma hamwe na Njoki Chege ari mumemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko na nĩ njĩtagwo mũriũki wa mũcoki tucemanie ithaa rĩu. Merry Christmas.